Ibandĩko cia mũthemba ũyũ ti ũndũ mũgeni matũũra-inĩ maingĩ, no itũũra-inĩ rĩa wa Mwangi mwena wa Gatundu ya Muhuro, ĩno nĩ ndeto ĩregete mĩtheko, aikari magĩtacũkia ikinya rĩa kuruturura maroho maya ma UROGI. Aikari maugĩte ica ikuhĩ gũkoretwo na icanjama cia mĩthemba yothe, no wa kũmakania nĩ kuongerereka kwa namba ya ikuũ itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũkĩmahingũra maitho na gũkũrana namba nene ya ibandĩko iria ciranĩrĩrithia motungata ma UROGI nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa ihiko, ndwari, kuona mawĩra hamwe na gũcokia indo ciao iria ciũrĩte. Ngai wa Kirinyaga wa Kirimbirũirũ wa Kĩanjahĩ karĩma karĩ thongo. Kĩbaũ kĩu nyingĩ ciacio harĩa ciambĩtwo hena mũndũ ũkuĩte, na ona harĩa hatakuĩtwo hena mũndũ mũrwaru na arathio ci ona harĩa mũrona harĩa mũrimo nĩ tũrekũa mĩtugo noyo. Ngai wa Kirinyaga. Ndeto ĩno rĩu nĩyoereirwo nĩ athuri a Ndundu ya AGIKUYU gĩcigo-inĩ gĩkĩ, arĩa maratabanirie igongona rĩa gũtheria itũũra rĩrĩ nĩguo kũhotithia aikari gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya matarĩ na guoya. Ndũrĩte ndĩcibũ gũkũ, no maũndũ marĩa ndĩracokire kuona thutha-inĩ ũyũ ndĩrona maũndũ marekĩka matarĩ mega. Kaigua na hau nĩ hagerwo kaũndũ ngero, he mwanake ũragerirwo maragera na ngero na hau. Ũngĩarakua na hau na ti gũkũra. Kaũndũ kangĩ karekĩka haha ũguo tũranjia kwĩyũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ twathiĩ na twaruta ibaũ cia waganga, ibaũ kuuma 8 na nĩ hatigarĩte ingĩ. Nĩ tũkũrĩkia wĩra ũcio tondũ tuona gũtirĩ kĩbaũ tũgũtiga ona kĩmwe gĩtarĩ kĩeherie. Igongona rĩrĩ rĩratabanirio nĩ arũme atheri makĩhũthĩra iria ta rũri rwa ũtheru, njohi ya mũratina ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũrathima magongona, cumbĩ, kĩihũri gĩa gwĩkĩra iria hamwe na hĩa cia ng'ombe. Handũ hatũgĩre ira kũrĩa Kirinyaga tũtigĩraga ira, tũhũthagĩra iria tondũ nĩ rĩerũ o ta ira. Athuri nĩtũragenete na ũhoro wa ũrogi na ũragũri, na nĩkĩo tugire ũmũthĩ tũtikũruta wĩra nginya tũtige ciothe nĩ twaita thĩ. Mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria, gĩkundi kĩa anake arĩa marahũthĩkaga kũruta ibandĩko ici kuma ikĩngĩ igũrũ cia thitima marambire gũthahũrwo na maĩ matheru matukanĩtio na cumbĩ, na thutha wa ibandĩko ici gũcokanĩrĩrio iramundio mwaki hamwe na indo ingĩ ciothe iria irahũthĩkaga gũtabania igongona rĩrĩ. Ngona rĩtabanagio hĩndĩ kuoneka maũndũ mararehe ndirũ kana maũndũ mararehe kĩndũ gĩtarĩ kĩega, tũthiaga tũgacina indo icio ciothe, toguo muona twacina indo iria twarĩkanĩra nacio haha. Koguo icio ndio itigita igongona hĩndĩ ĩngĩ. Athuri arĩa maratabanirie igongona rĩrĩ matarĩirie atĩ thengia ya itũũra rĩrĩ gũkorwo rĩcokete na thutha maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere. Mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, rĩu magĩtanya kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũrĩa tũrona ibaũ ici ciambĩtwo nĩ tũrona kaciĩrerekerio gũkorwo cikĩhotomia ũthii wa na mbere wa itũũra, kũhotomia ciana, kũhotomia atumia, ona gũtũhĩngĩca meciria nĩgetha tũgĩe na guoya wa gũthiĩ na mbere na gwĩthũkũmĩra mũno. Ica ikuhĩ riboti cia AROGI kũrĩithia ndũnyeki, gũcokia indo cia wĩici hamwe na gũtabania maũndũ ngũrani ikoretwo igĩtamba ta mwaki wa gĩthaka, ona gũtuĩka gũtirĩ gwa kũrĩkana hinya ũrĩa mahũthagĩra gwĩka maũndũ ta maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Mwawadĩro.